Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani igire agokata moici atawa manyu mutikahorie thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ igaya kagaya ruo. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra na niĩ mwĩhang'ĩri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ehang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩrĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩ mũkĩa, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩguo nginyagia gakuhi. Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo, kusema kweli, siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV. Wĩho na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩho na hinya wa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũthiaga na mbere namo, na harĩa tũthomaga kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkũnjĩra tũthomaga ibuku rĩrĩkũ hwaĩ-inĩ, kana tũthomaga Jeremia, kana tũthomaga Ezekieli, kana tũthomaga ibuku rĩa Danieli. Nĩ ũkũndirikania nĩ ibuku rĩrĩkũ tũthomaga thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kuma thaa 4 nginya thaa 6. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũndirikanie na ũnjĩre tũkinyĩte ha. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, tũkoragwo tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai witũ, na tũkahithwo mũno nĩ ũthamaki wa igũrũ, na tũgetĩkĩrĩka mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo tũtakoragwo na guoya, na tũtakoragwo na nganja, na tũtakoragwo na ũhoro wa gũthangania,
rũgendo-inĩ rũrũ rwa matu-inĩ. Nĩ ndona nĩ mwanjia gũcokia ciũria wega, ũnjĩre kana nĩ ibuku rĩa Ezekieli tũrathoma na tũkinyĩte Ezekieli cigana, kana rĩa Jeremia kana nĩ rĩa Danieli. Rekei tũhoe, rekei tũcokie ngatho. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩmenyete hinya waku na ngamenya ũnene waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩmenyete wĩ Ngai na ti-itherũ nĩkĩo ndĩrakwĩnyihĩria na ngagũcokeria ngatho, ngakwĩra nĩ wagĩrĩire. Wagĩrĩire mũno Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Ti-itherũ we wĩ mũthamaki wa thamaki, wĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, wĩ mũrutani wa arutani. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩhoya gũthambio na gũtherio nĩwe, na ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyita guoko arĩwe Mwathani na ũndongoria arĩwe. Nĩ thengio nĩ kũhitha, nĩ thengio nĩ kũhitha kĩgongona gĩkĩ, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũhitha Mwathani. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa gũtainainagio nĩ thũ, kũrĩa gũtainainagio nĩ ageri ngero, kũrĩa gũtainainagio nĩ ũnene wa thĩ. Guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ, gũkonania hinya waku. Nĩ tũmenyete guoko gũkũ kũrĩ igũrũ ritũ ti kuonju, guoko gũkũ kũrĩ igũrũ ritũ nĩ kũhonokanagia, guoko gũkũ kũrĩ igũrũ ritũ nĩ kũhotanaga. Jesu mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, Jehova tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kiumia-inĩ gĩkĩ tũgĩkũririkania nĩkĩo tũrarĩkĩrĩria mahoya maitũ ma atirĩrĩri bũrũri. Nĩ ithuĩ wamũrĩte na nĩ ithuĩ ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, nĩ ithuĩ wĩhokeire wĩra ũyũ. Na tondũ Ngai tũrĩ igongona-inĩ rĩa atirĩrĩri bũrũri, ndũkareke tũgwe kĩgeranio. Igeranio nĩ nyingĩ iria twĩkĩte ciĩgiĩ ũrutani waku, no ndũkareke tũgwe kĩgeranio gĩkĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũreganĩte na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Tũkarũgama mwanya-inĩ na tũgatua itua rĩega na irũmu rĩa gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga mũthenya na ũtukũ, twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Ezekieli, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ chapter 8 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ona tũkĩingĩra chapter 9 tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa ma. Reke tũthome kiugo gĩkĩ gĩaku, reke twĩrute maandĩko maku, na ti ithuĩ twĩthomithagia, nĩ tũrĩ na mũrutani mũnene, tũinamagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, Roho mũtheru wa Ngai. Wĩ mũtheru, Roho mũtheru wa Ngai, nĩ ndakũnyita ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtũrute na ũtũthomithie arĩwe. Roho mũtheru wa Ngai tũthomithie arĩwe, tũthomithie arĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma, tũthomithie arĩwe kĩgongona gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mweke wega, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atũhete hinya na ũhoti, na nĩ ndona tũrĩ o hamwe, nĩ ndona nĩ mwacokia wega, na nĩ ngatho kũrĩ hinya wa ũrĩa watwĩtire. Watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Mũini wa rwĩmbo ateithĩrio nĩ Ngai akiuga kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Ũguo kũmenyerera kiugo kĩa Ngai nĩ kũmenyerera gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ithuĩ twĩ haha tũrĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV na Theophilus Church, na twĩ haha nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa watwĩtire, tondũ tũtietirwo nĩ mũndũ kana nyũmba fulani. Ona wĩra ũyũ korwo ũheanagĩrwo bamĩrĩ-inĩ tani ndingĩaheirwo, ona nĩ nginya bamĩrĩ ĩrĩa yakwa kĩũmbe. Onawe ndũngĩetirwo, kwanja we ũthũirwo kũngĩra, ũguo ndũngĩathurirwo na ndũngĩetĩkĩrĩkire. Nĩ Ngai ũtũrutĩte gĩcoro-inĩ, na nĩ Ngai ũtũrutĩte kiugũ-inĩ kĩa mbũri. Na lebo ĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ ti ya kwĩgũtha gĩthũri. Harĩa tũigĩtwo nĩ Ngai ti ha gwĩtĩĩra mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ha gũtĩithia Jehova Jireh, mwene ũhoti na mwene hinya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo na gũthurwo kũrĩa ũthurĩtwo, ndũthurĩtwo tu nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua ona kwĩhumba, no ũthurĩtwo nĩgetha ũmenyerere kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na ũkĩmenyerere na njĩra ya ũmenyo na ũtaũku, na ũthomithie arĩa mabataire, mwaranĩrie na arĩa Ngai athurĩte na akamũra, mũhote kuohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndamathia. Tũrĩ mahinda-inĩ ma kwĩnyihĩria Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa wagũthwo ũkegũthĩra, rĩrĩ ti ihinda rĩa warumwo ũkerumĩra, tondũ nĩ ũramenyerera kiugo gĩkĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa worotwo ũkeorotera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ ũtukanĩtie naguo. Ndungata ici cia ũhoro wacio na tareke andũ twanaria ũhoro wao, no twaragia ũhoro wao arĩ kiugo kĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, arĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Matoranagia na ũndũ wa mwĩhoko wa gwĩtigĩra Ngai, na matoranagia na ũndũ wa kũmenyerera uge wa Jehova Ngai. Ithuĩ tũgũtorania nakĩ angĩkorwo tũtikwenda kũmenyerera uge wa Jehova? Tũgũtorania atĩa angĩkorwo tũtikwenda gwathwo wĩra-inĩ wa Ngai? Gwathĩ andũ wĩrĩra mena hinya kama matiriki
hau ũrĩ na harĩa ũikarĩte Ngai akũhotanĩre nĩ tondũ wa tha na ũtugi wake. Mwĩrutanĩriei mũthenya na ũtukũ ta ũrĩa mwĩrutanagĩria mawĩra-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu, ona mĩciĩ-inĩ yanyu. Ndũkae gũtigwo na thutha nĩ arata. Ndũkae kwaga ha gũikara na ciana itikage ha gũikara. Nĩ wĩrutanagĩria mũno. Nĩ wĩrutanagĩria mũno nĩ ũndũ wa rũciũ. Rũciũ rũrĩa rũrathũka gwatukana gwakĩa nĩruo tũbangagĩra. Rekei tũbangĩre kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Kĩrĩ ona rũciũ gĩtigacenjie kana kĩgarũrũke. Nowe maũndũ marĩa wĩbangagĩra ma rũciũ nĩ macenjagia na makagarũrũka. Ndũgũ ya ma nĩ ĩrĩkũ? Ndũgũ ya ma ti ya waganu. Ndũgũ ya ma nĩ ya kwĩrana ũhoro ũrĩa wĩ wa ma kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtorani-inĩ wa Ngai na mwĩhoko-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ ti mũici na ti mũtunyani. Ngai ũyũ nĩ arĩhaga wĩra wake. Ngai ũyũ nĩ arũmbũyagia andũ ake. Ngai ũyũ nĩ ekaga maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Ũguo mahinda-inĩ marĩa tũrĩ tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, menya nĩ kũmenyerera muoyo ũramenyerera, nĩgetha ũgatũrania na Mwathani witũ Jesũ Kristo ũthamaki-inĩ wake. No andũ anini mũno njiguĩte makiuga matirenda gũgatũrania na Jesũ na mwana wa nyũmba itũ. Ngĩra gwitũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrĩgagĩrĩra muoyo ũcio. Nĩ ũrĩ wakira ũgeciria kana nĩ ũkirĩte ũgeciria of late kĩrĩa kĩratũma Ngai aratũcenjeria marĩtwa mũthenya na ũtukũ? Ta njĩra ũkirĩte ũgeciria ũguo nĩ atĩa wakorwo nĩ ũranyita maũndũ maya na wĩ serious na kiugo kĩa Ngai na nĩ ũrataũkwo nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ, nawe no marĩtwa ũretwo na ũretwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV, ona mwena-inĩ wakwa wa YouTube. Nĩ ũrĩ ũrakira ũgeciria nĩkĩ kĩu? Kana ũratua no ũndũ wa kawaida? Nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ ũndũ ũyũ? Nĩ ũgĩte na ũigĩrĩrĩki wa gwĩciria kana ũratua nĩ ile tu mahubiri ya kawaida ya kũrathimana? Jesũ mũthamaki wa thamaki arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ ũrakira ũgeciria nĩkĩ kĩu? Tahe meciria maku na ũkĩre ũtige gũcũnga, no ũtige gũcũngĩrĩra we. Amka, ũkĩra. Ũracũnga rĩrĩa tũrenda gũthoma kiugo kĩa Ngai na rĩrĩa ndoria kĩũria. Ũkĩra, amka na wĩnogore.
ta njĩra ũrataũkwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ. Isiraeli nĩrĩetire Ngai mũhotani, nĩrĩetire Ngai mũmenyereri wa Isiraeli, nĩrĩetire Ngai marĩtwa mega na motugi. Ndungata cia Ngai cia tene nĩcianeta Ngai marĩtwa ma kũhotanĩrwo thutha wa magongona marĩa manaruta, na marĩtwa macio mothe nĩ mũmoĩ na mũtwe. Nongĩrwo magwete nĩ ũkũmenya Jehova Shama nĩ atiekire, Jehova Sidikenu nĩ atiekire, Jehova Rafa nĩkĩĩ Rafa ekaga, Jehova Elohi nĩkĩĩ Elohi ekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Weri ona mweri ti mũthiru ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, mũtirĩrĩri bũrũri. Ndiũĩ we ũrakuo ũndũ ũyũ atĩa, ndiũĩ ũraũkua atĩa. Na Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai nĩ ekũndeithia. Ndũgatuĩke na ndigatuĩke wa gũkuaga maũndũ mothe nĩ ma kawaida. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arothamaka. Ndiũĩ we wĩcirĩtie atĩa nginya hau, ũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8, na nĩtwarĩtie mũno ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ thahu na tũkamathoma, na ũrarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ thahu marakaragia Jehova, maũndũ marĩa marĩ thahu mathahagia mĩĩrĩ ĩno itũ, ona mathahagia mĩkĩre na muonere wa maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, we gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio rĩ, wĩcirĩtie atĩa na wonete atĩa, na hinya wa Ngai ũraũfeel atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta njokeria ikĩũria kĩu. Kaingĩ tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8, na tũcoke na thutha hanini tũcoke raini ya 11. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Raini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, nĩwona andũ acio, we mũrũ wa mũndũ, ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene methahu moru makĩria gũkĩra macio. Mũrango-inĩ ũyũ Tamuzu arũgamĩte rĩ, Ngai nĩ ĩrũgamĩte rĩ, nĩho rĩingĩrĩro, noho riumĩro. No kĩingĩra rĩ, ndũramenya hena ngai ya mĩhianano ĩ hau, ndũramenya hena ngai ya Baali ĩ hau. Na nĩkĩo Ngai araria ũhoro wa tirĩrĩri bũrũri, kwĩhokeka na magongona ma kĩhingo-inĩ, kwĩhokeka na magongona ma rĩingĩrĩro, igongona rĩrĩa Danieli arĩirio ũhoro warĩo rĩa ndegwa ya mĩaka 7, akĩrĩrutĩra rĩingĩrĩro-inĩ, tondũ kũrĩ ngai ciĩhangagĩra ihingo-inĩ,
na nikio wonaga na gwa tata wanyu na gwa cucu wanyu arĩ arogi, mihianano yao mamigaga harĩa igũrũ rĩa mĩrango, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Nĩ ũrĩ weciria kũhoera nyũmba yaku rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ? Mũgũnda-inĩ ũcio wakĩte nĩ ũrĩ weciria kũhoera ngĩti-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ? Nĩ ũrĩ weciria kũruta igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka mũgũnda-inĩ ũcio? Nyũmba-inĩ ĩyo nĩ ũrĩ weciria kũruta igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ? Angĩkorwo nyũmba ya Ngai, ngai cia mĩhianano nĩ iraikara hau mũgũnda-inĩ, mũrango-inĩ, hekarũ-inĩ ya Ngai theru nĩ haraikario nĩ ngai cia mĩhianano, ĩ mũciĩ gwaku, ĩ mĩgũnda-inĩ yaku. Jesu mũthamaki wa thamaki aroneneha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na haha rĩingĩrĩro-inĩ hangĩrutĩrwo igongona rĩagĩrĩire, nĩ rĩingĩragia mũndũ thĩinĩ. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩonje kĩrĩa gĩakorirwo rĩingĩrĩro-inĩ, gĩkĩũria kĩrĩa kĩabatarĩte. No arĩa mahoyagwo magĩkorwo magongona nĩ marutĩtwo igũrũ rĩao nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũririkane ngai ĩno ya wonje yatigagwo hau nĩ arĩithi, nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ andũ othe arĩa mokaga kanitha, ona ndini yamatigaga o hau. No rĩrĩa kanitha wa kĩroho warahũkire kũgerera moko-inĩ ma Petro na Johana, rĩrĩa wahingũrĩirwo Jerusalemu, matuĩka kũiyũrio na Roho Mũtheru, hinya na ũtũrania wa Ngai ũkĩgerera rĩingĩrĩro-inĩ rĩu. Na wonje ũyũ tondũ nĩ wamenyerete kũheo, na andũ nĩ mamenyerete wonje ũyũ kĩhingo-inĩ, andũ nĩ mamenyerete wonje ũyũ mũrango-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ na wonje ũmenyeretwo kwanyu rĩingĩrĩro-inĩ, nĩ kũrĩ na wonje ũmenyeretwo kwanyu kĩhingo-inĩ, na wonje ũcio ndũrĩ kũndũ ũthiaga, nĩ Roho mũrutagĩra ũira. Nĩ kũrĩ roho wa mĩrimũ ũkoragwo kũu kwanyu kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ma kwanyu, nĩ kũrĩ magongona ma kwanyu, na roho ũcio rĩrĩa warĩirio nĩ atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ arutwo a Mwathani witũ Jesu Kristo. Roho ũcio nĩ wathĩkire wa kĩhingo-inĩ. Nĩ kũrĩ na maroho maikaraga kwanyu kĩhingo-inĩ makuhairie gĩti-inĩ, na moigaga na mahũra rũhĩ mũndũ witũ nĩ akinya, nĩ tũmũrie kĩrĩa kĩo. Watũrehera kĩ ithuĩ ancestors? Watũrehera kĩ tondũ woka na nĩ twarekire umagare? Hallelujah. Nĩkĩ gĩkĩ watũrehera? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ woka naguo? Tũnengere kĩrĩa kĩo. Ngai nĩ agũteithie na kũhe ũtaũku wa thĩinĩ mũno. Ngai nĩ agũteithie na kũhe ũũgĩ wa igũrũ mũno. Ũtaũkwo nĩ maroho marĩa maikaraga kwanyu gĩti-inĩ. Ũtaũkwo nĩ maroho marĩa maikaraga gwaku mũrango-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmathengia. Nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũharagania magongona ma rĩingĩrĩro na riumĩro, nĩgetha tũkinyanĩre na tũgacĩre gũtuĩka atirĩrĩ bũrũri a Ngai. Na roho wa ũtirĩrĩ bũrũri ũheagwo anabii na atũmwo a Mwathani.
Ngai nĩ atũteithie mũno, Ngai nĩ atũhotanĩre mũno. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ na mũbango. Twanageria, twanaremwo, no nĩ ihinda rĩa kũrũgama tatirĩri bũrũri. Naguo wonje ũrĩa wĩ kũrĩa thĩinĩ wa mĩrango-inĩ itũ, ũrĩa tuohagĩria rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, no nginya ũmomorwo, no nginya ũthengio, no nginya weherio. Mwathani arotũnyitĩrĩra, Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ na spirit ya Tamuthu ĩkoragwo hau kĩhingo-inĩ. Nĩ kũrĩ na ndaimono ya kwanyu, na nĩkĩo gĩtũmaga wone kwanyu mũciĩ ona wakinya, kwanja wakorwo ũikarĩte mũno mabũrũri ma nanja, andũ othe nĩo makoragwo magũciarĩte. Nĩ ndaimono cia kwanyu mĩrango-inĩ. Mwana wakwa ndigĩkũrerete na thĩna, na ndakwĩra ndakũigagĩrĩra ciero ũguo ngakũgũthagũtha. He ũmwe wanjĩrire ũguo gwitũ Gathanji, ngĩmenya ĩno nĩ Tamuthu. Akĩra andũ na nĩwe wanyingĩririe kanitha wa IPCA, na ngĩingĩra kuo na ndokaga kanitha arĩ mũrogi mũru mũno. Bwana asifiwe sana. Aingĩire kanitha ona nyumĩte, no nĩ arenda gwĩtanio nawe. Kwĩ ndaimono ciendaga gwĩtanio nawe, na ciugaga nĩcio ikũrerete cio na nĩcio igũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa experience kaũndũ ta kau. Ona igakũnyihia, igagwĩta gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Niĩ ndaregire karĩtwa kau. Niĩ ndũkũnjĩta gaka, ti gaka nĩ gatũ, niĩ itakĩrĩ kanyamũ kanini. Nĩ ndaregire, nĩ harĩ mũtumia nderire bana, niĩ ndirĩ gaka, na ndũkananjĩte gaka rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha. Ndikwenda kũnanio. Ona no harĩ my aunty nderire ũguo, niĩ ndũkũnjĩta gaka tata, wakaba ũnjĩte gĩkĩ kana ũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ nĩ ũciarĩtwo nĩ andũ aingĩ, nĩ ũreretwo nĩ andũ aingĩ, nĩ ndaimono iria ikuoheirie kwanyu mũciĩ-inĩ ciĩtagwo Tamuthu. Na angĩkorwo nĩ ithiaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai-rĩ, kwanyu mũciĩ nakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ nĩ ũrorete kũheo manto-rĩ, yatirĩrĩ bũrũri nĩgetha ũnengerwo thamaki, ũrenda gwĩka atĩa naguo? Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrenda gwĩka atĩa naguo? Ũtungata ũrenda gwĩka atĩa naguo? Wĩharĩrĩirie atĩa? Bwana asifiwe sana. Na kĩroho kĩu gĩkoragwo gĩkũhĩũtu na gĩkĩnyotu, nginya mũndũ nĩ aikaraga kuu agakĩhitha. Tĩnomenya ndirenda kumĩra tondũ ndĩrokire ira na andũ ndikwenda manyone. Maũndũ megwĩciria ndĩ na mbeca. Nĩwamenya ndaimono cia kwanyu nĩ inyotaga na nĩ ciendaga mbeca. Wanjana na wao. Nĩ Tamuthu ĩno ikaraga mũrango-inĩ yoheirie mũndũ kĩhingo-inĩ. Nĩ tũkai tũrĩa mwĩyohagĩrĩria, na nĩ tũrakarĩtie ithe witũ, nĩ tũrakarĩtie Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tau nĩ ngenaga nĩ rika rĩakwa na rĩrĩa ndathiĩ Gathanji. Gĩthire twathomaga nawe, ona ũgakora nginya ona angĩ tũtiathomaga nao, nĩ anyinyi kũngĩra. Ngamera thukuru ĩmwe mũndũ agatheka rĩu akehera. Kũrĩ wanjĩrire nĩ ũmenyaga we nĩ twahũraga mũbira nawe. Ngĩma niĩ ndiakuonire kĩharo-inĩ kĩu twathakagĩra mũbira. Niĩ ndirĩ ndakuona,
Mũraithe witũ tiga maheni, niĩ ndirĩ ndakuona kĩharo-inĩ kĩu. Nĩ ndaimono ici ciohagĩria mũndũ hau. Bwana asifiwe sana. Andũ makageria gwetherera nĩ roho. Na ndĩroiga ndũgakĩarie na andũ, ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ ũndũ. Wa mbere, wĩ mũtirĩrĩ bũrũri, ndũgatahwo nĩ maũndũ ma kĩhumo gĩaku. Tondũ watahwo nĩ maũndũ ma kĩhumo gĩaku, ndwĩtoria mbara. Gideoni ndatahirwo nĩ maũndũ ma kĩhumo gĩa ithe. Ndatahirwo nĩ maũndũ ma kĩhumo gĩa ithe. Na ndamaiguĩrĩire tha. Wakati wa kubomoa ni kubomoa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Ndika nĩ ũĩ andũ nĩ mahoyaga Ngai matoĩ. Githĩ gũtirĩ hĩndĩ Paulo athire gũtarĩria ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai nyeni. Ngai iria mahoyaga matoĩ. Akĩaria gatagatĩ-inĩ kao gathuri marĩ aritũ mũno akũrĩa Areopago. Kĩmera ndona mũrũmĩtie nĩ ũkora kanitha-inĩ kũngĩ nĩ kũraigwo kĩũndũ gĩa gwĩkagwo andũ makĩingĩra. Kũngĩ no ũkore nĩ maĩ, tene kũhutia maĩ ngĩingĩra. Menyerera matigakorwo nĩ kĩmũhianano, to maĩ ti mo thakame theru ya Gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩũndũ ũtoĩ, na nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanire. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũkĩnyitaga. Atĩ andũ acio nĩ marĩragĩra Tamuzu kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova. Nĩ matahire andũ aingĩ tondũ andũ acio meciragia nĩ kũrikĩra ũhonokio-inĩ, makinyuithio roho wa kĩmũhianano, matoĩ ũhoro wakĩo. Ĩ nĩma, Ngai akũrathime. Hallelujah. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ ndakena tondũ nĩ mũrataũkwo. Tamuzu ĩ makanitha-inĩ maingĩ, na nĩ nyuithĩtie andũ roho ũtarĩ wa Mwathani. Moga duja fiere, abuzo que no atire la
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ Ngai cia Tamuzu itiendaga kũgwetwo. Nĩ Ngai cigana wanainamĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩanyu ũkiuga ndingĩthama kũu nĩ kĩgongona gĩa kanitha kĩa baba witũ, ndingiuma kũu nĩ kĩgongona kĩa bamĩrĩ. Ithuĩ tũrĩ kĩgongona gĩa Tamuzu, ngingo na mũtwe, maĩ na thakame, tũrĩ kũu damu. Ngai ĩno ya Tamuzu rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wayo nĩ ngũiguagĩra kĩrĩndĩ kĩingĩ tha, tondũ nĩ ĩkũnyua na nĩ ĩkũrĩa andũ aingĩ. Ĩtanjĩrai onawe ta wĩcirie ta mũndũ, to tũrĩ andũ. Kĩonje gĩatũũra kanitha-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ, kũndũ kwĩna ndikoni, kũndũ kwĩna akoraiti, kũndũ kwĩna pastor, kũndũ kwĩna apostle, kũndũ kwĩna chairman, mĩaka mĩingĩ. Na kĩahonio gũkanegenwo. Ũguo nĩ Ngai ya wonje ĩkĩgongona-inĩ kĩrĩa wĩkagĩra. Nĩ Ngai ya wonje ĩgwaku mũciĩ kana ĩkwanyu mũciĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndareheirwo mũtumia ũmwe tũhoe nake, na tondũ wa indo ciake aciragia nĩ ngũmũinamĩrĩra. Ngĩmwĩra mũirĩtu ũcio waku ũtũũraga gĩtanda, ndũheanaga ũhoro wake, ũheanaga ũhoro wa mwanake ũyũ ũkomaga gĩtĩ-inĩ. Ngĩmwĩra ũtonga waku wothe umĩte kũrĩ ciana icio cierĩ, to nĩ Ngai ciaku, nĩ Ngai ciaku. Mwana ũtarĩ mũũgĩ, mwana ũciarĩtwo tatariĩ, aciarĩtwo tarĩ mũkinyu, mũirĩtu atũũraga akomagwo nake na spiritual husband ũtukũ na mũthenya. Na nyina agoka na akanjĩra wega. Ngĩmwĩra icio nĩcio ndaimono ciaku na mũthuri guo. Na mũciĩ waku wothe ũrabatara deliverance. Ciana nyingĩ muonaga cionjete, ti ciothe, ndoiga nyingĩ. Nyingĩ ciacio ikoragwo arĩ puppet na irĩ magongona marutagwo ma mũciĩ ma Tamuzu. Bwana asifiwe sana. Ũkonaga handũ ha kũgũrũkia mwana kaba wonja wa mũthemba, atũrĩa ahũthagĩrwo nĩ ndaimono, na nĩ kĩgongona gĩaku gĩa Tamuzu gĩa thakame yaku, na nĩ kĩgongona kĩritũ mũno. Igongona rĩu rĩa gũciara mwana ũkamũtua Ngai ya Tamuzu rĩkuo. Nĩ gĩtũma wone andũ aingĩ arĩa hoi mĩhianano gũtiagaga ciana bani. Mwana wĩna kaũndũ, na ndiroiga othe nĩguo mahana. Nĩrĩa ndagwetire mũirĩtu ũcio ake ngĩmũtarĩria, ngĩmwĩra ĩyo nĩyo ndaimono ĩrĩa ũigĩte gwaku. Rĩu thikũ ici andũ nĩ mohĩgire matigaga nyoka, maigaga ciana ciao iria maciarĩte. Tondũ tene maigaga nyoka na magaciĩta marĩtwa. Kaigua ĩretwo nginya Thamweri. Thamweri nĩ anyuire ũcũrũ, nĩ Ngai ya Tamuzu. Na Ngai ĩno nĩ ĩhandĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ariũ na aithe witũ. Nĩ ĩhandĩte makanitha-inĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ makanitha nĩ mehandĩire yũndũ cia kũinamagĩrĩrwo tarĩ cio Ngai, no Ngai ndarĩ hau. Inyuĩ atirĩrĩri bũrũri, mũrenda tũrute wĩra ũrutĩtie nako.
nĩ mũkũigua na nĩ mũgwathĩkĩra watho wa Ngai, tondũ ndaimono ĩno no nginya ĩharũrũkio. Nĩ ndetagĩrĩra kĩũria haha ngĩona hatirĩ mũndũ wanjũria kĩũria. No ngiuga rĩu rĩ, ndagĩthiĩ na ũhoro ũyũ kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twanekora tũkĩinamĩrĩra ngai ici, ũgeciragia andũ nĩ kũrikĩra marikĩrĩte, wakora makĩhoya makĩrĩra nawe ũkambĩrĩria kũrĩra. He ngai ĩrarĩrĩrwo na ĩroigĩrwo mbu, ĩtagwo Tamuzu. Bwana asifiwe sana. Ndũgũtuĩka ng'ano iria ciaheanagwo tũrarĩrio nĩkĩ, ndĩrarĩrio nĩ kĩrĩa kĩrarĩria arĩa angĩ. Hiyo tabia muache. Tamuzu nĩ Ngai. Na nĩ ĩinamagĩrĩrwo makanitha-inĩ maingĩ na hekarũ-inĩ nyingĩ. Na nĩ ĩkagĩrwo nginya rũri ndirica-inĩ cia makanitha igĩakwo, no andũ matimenyaga. Ta nĩ ũkarora makanitha ma ndini iria itetigĩrĩte Ngai, ciĩtigĩrĩte o watho, kũingĩ ndirica-inĩ ciao nĩ ikoragwo ciakĩtwo tũcumo ndũbane, tũkorwo tũrĩ tũrũri twa cĩbo ya ũthamaki wa nduma. Karwage rũrũ naruo rũingĩhire atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkarora igongona nyingĩ na ũrĩa ciakĩtwo harĩa mbere, nĩ harĩ rũbaũ rũhũthagĩrwo, nĩ harĩ bodi ĩhũthagĩrwo ĩtagwo gypsum, ĩkũnjagwo ũrĩa mũndũ ekwenda. Mĩkũnjo ĩyo mĩingĩ yayo nĩ kũrĩ makaga wega genuinely, no nĩ kũrĩ ĩkoragwo na meaning. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta nĩ ũgathiĩ nduka-inĩ cio hĩndĩ cia andũ a mĩthemba yothe, ona ta arĩa magĩthiaga China mũno, nĩ ũkoraga gĩkai kĩu gĩa Tamuzu kĩigĩtwo nduka-inĩ gĩkũrorete. Na nĩ kĩhũthagĩrwo nĩ gĩikagĩrio ciringi arĩa manoimagara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwanakinyangithio ngai ici na magũrũ manyu, mwanehakithio ũhako wa Ngai ĩno. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na ngwĩciria nĩ mũranyita. Ndĩronire ndarũgĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ ũkũnjina na thĩinĩ, nĩgetha ndĩmũhingũre maitho muone kĩrĩa gĩtũmaga magongona marutwo marĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Nĩkĩo Gideoni arutire igongona rĩa ndegwa ya mĩaka 7, na ndegwa ya mĩaka 7 nĩ ng'ima, ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Tondũ Ngai ĩno yakĩtwo kwao mũciĩ, ũguo kĩingĩra no kiuma. Tamuzu yarĩ gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Nĩ gũthaka ũrathaka na baba wa Gideoni we. Hallelujah. Nĩ kũrĩ ngai cia mĩciĩ, atĩ gũkũ gwitũ ithuĩ twĩkaga ona nona. Gũkũ gwitũ ithuĩ tũbangaga ona nona. Ĩĩ nĩkĩ gĩtũmaga kiugo nĩ kĩmwe no mĩkĩre ya maũndũ ya makanitha nĩ tofauti.
nĩ ngai ĩno ya Tamuzu ndirekaga kanitha wa ngwatanĩro theru ũkorwo ũrĩ ũmwe. Ndĩrĩetĩkĩria haleluya. Handaga ngũĩ makanitha-inĩ mũkegwatĩra ũndini wanyu, mũkegwatĩra ũkanitha wanyu. Ona arĩa matarĩ a makanitha mahũraga kanitha nĩ ndaimono ĩno ya Tamuzu, tondũ mũndũ arenda kũhuria na hake ainamĩrĩrwo we. Ũngĩũria mũndũ o wothe kĩrĩa kĩratũma ahũre kanitha, tondũ nĩ ndaimono ĩno ya Tamuzu arenda we kũinamĩrĩrwo. Na nĩ kĩrĩa kĩratũma ahũre wĩra wa Tamuzu nĩ kũmenya nĩ kĩgongona kĩa ndaimono, ti kĩgongona kĩa Ngai. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha mwĩtaũkwo mũrĩ atirĩrĩ bũrũri, na mũtirĩ aingĩ. Mũtirĩ aingĩ, reke ndĩmwĩre. Mũtirĩ aingĩ atirĩrĩ bũrũri. Hamũko wengi. Ndũgecirie atĩ ona kana nĩ ndaiguĩka kũndũ kũingĩ. Ndũgecirie atĩ ona gũkũ Kenya nĩ ndaiguĩka mũrata-inĩ wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndũgecirie atĩ tondũ nĩ ũranjigua kana nĩ ndĩraiguo atirĩrĩ bũrũri nĩ aingĩ. Haleluya. Mũtirĩrĩ bũrũri nĩ ũrĩa ũgwathĩkĩra Ngai. Na tondũ kũrutwo mũrĩ arute, mũtikainamĩrĩre ngai ĩno ya Tamuzu. Na niwe kũng'aũranio kĩhingo-inĩ. Niwe kũng'aũranio mũrango-inĩ. Hallelujah. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ ekũnyita ũhoro ũyũ na ũmũteithie. Mũndũ tuĩte matua ma gũtuĩka mũtirĩrĩ bũrũri ũrĩa we nĩ ekũng'aũrania ngai ĩno ya Tamuzu. Hekalu ya Ngai ĩikare ĩ hekalu. Kiugo kĩa Ngai gĩikare gĩ kiugo kĩa Ngai. Na nikio ndĩrakwĩrire nĩ hekũgĩa mũhaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ egwĩkĩrĩra andũ ake rũirigo, tiga ũrĩa mugaga na kanua. Rĩu nĩ na ciĩko hinya-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩhinge. Rũirigo rwa ngwatanĩro theru. Rũirigo rwa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mwene hinya. Ngai witũ nĩ mwene ũhoti. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini. Na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Mararĩrio nĩ kĩrĩa kĩrarĩria arĩa angĩ andũ anja aya nao magatuonia rũgano. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, nĩ wona ũndũ ũcio we mũrũ wa mũndũ, ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene methahu moru makĩria gũkĩra macio. Ũguo maithori nĩ morambu. Niĩ nĩ nyonete maithori macio makĩrĩrwo ngamaka. No rĩrĩa ndataũkirwo nĩ mohinga, ngĩra Ngai njĩkĩra ngũrani. Njĩkĩra ngũrani. Aya mathagwo maite maithori tondũ nĩ igongona. Na rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa ndivaina kũndũ kũingĩ. No nĩ kũrĩ maithori ma Ngai. Kũndũ kũingĩ nĩ maithori ma ndivaina. Na nĩ ũgwĩtĩkia na niĩ kuma ndaria ũhoro ũcio rĩu gũtirĩragwo mũno.
Ngĩmoria andũ mainamĩrĩra Ngai ya maithori, mwamĩtua Ngai. Ti mũtumia ũrĩa nĩ mũhoi mũno, ahoyaga akarĩra. Mũthuri ũrĩa nĩ mũhoi mũno, ahoyaga akarĩra. Ngĩmoria mainamĩrĩra Ngai ya maithori, nĩ Ngai ya Tamuzu. Ĩno yarĩragĩrwo nĩ atumia aya. Ngai akĩũria Ezekieli mũrũ wa mũndũ, nĩkĩ ũrona? Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa roho wa Ngai anoka kanitha, nĩ gĩkeno, nĩ ũguũrio, nĩ ũũgĩ. No ĩno ndaimono nĩ yamũkagĩra maithori gũkĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, tondũ maithori nĩ magucagĩrĩria. Hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa maithori maya marĩragwo nĩ atumia aya marĩragĩra Tamuzu, nĩ matũmaga mũndũ asympathize na ũndũ ũrĩa arona. Ona ũngĩthiĩ ũkore kana gakĩrĩra, tiga tũrĩa tũrĩraga ona tũtarĩ tũhũtu, nĩ wendaga kũigua nĩkĩ mwana ũcio kĩramũrĩria. Maithori ma Tamuzu marĩ ma kũgucĩrĩria andũ na kũingĩrio gĩterenge-inĩ, na nĩmo tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ona kwĩ hĩndĩ andũ makĩhagĩra maithori, ũgeciria andũ nĩ kũrĩra mararĩra. Kwĩ mũndũ menyerera ndũgakorwo ũrarĩrĩra Ngai ya Tamuzu. Haleluya. Ikiona niĩ rĩngĩ ngĩhoya hingũrĩte maitho ngororete, wone ndirarĩrĩra Ngai ĩyo. Amen. Nĩ tũratwarana. Hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Ugai amen. Akorwo twĩ hamwe. Na ndiroiga maithori genuine ma Ngai nĩ moru, no nĩ mahĩngĩcaga andũ mũno na ũhinga mũingĩ, tondũ wa Ngai ĩno ĩtagwo Tamuzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiwe kana ona hĩngĩcwo nĩ Ngai. Na reke ngwĩre ũngĩkona mũndũ wothe mũrĩri, 75% makoragwo na ũhinga mũingĩ mũno na roho mũru mũno wa ũiru na kĩnyararo. Nĩ andũ mangĩgũthinĩkania. Kwanja angĩmenya ngoro yaku nĩ theru, na amenye meciria maku nĩ matheru, na nĩ ũrarũgama mwena wa Ngai, we ndwaragĩrio, ona ndũngĩheo ũhoithie kanitha. Ndũngĩheo ũhoithie. Haiyai. Tondũ nĩ ũkũmomora na nĩ ũkunanga macoki ma Tamuzu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũrore kanitha kũrĩa wanathiĩ, rĩrĩa waheirwo hoithia andũ arĩa wahoire, ũkĩingatwo ihenya. Ũkweherio hau raini-inĩ ihenya. Tondũ matirenda makũrane. Andũ anja aya matirenda gũkũranĩka. Tondũ roho ũrĩa wĩho gĩti-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na kĩgongona-inĩ nĩ roho wa Tamuzu. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotĩkĩra. Ti gũtuĩka tũratuĩka. Ngai arotĩkĩra gũtũtua tirĩrĩ bũrũri. Ati hala tuga by fire by force. Tondũ nĩ kũrĩ na mawatho me thĩinĩ. Nĩ kũrĩ na roho mũru wĩ thĩinĩ tũrabatara gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Naguo roho ũyũ no wage kũũkũrana ũtarutĩtwo nĩ mũndũ. Ũndũ ũyũ no wage kũgĩa naguo ũtarutĩtwo nĩ mũndũ. Na andũ anja aya marĩragĩra Tamuzu nĩ atunyani magathira. Nĩ atunyani. Haiyai. Nĩ mĩkora. Nĩ mĩitũ. Ngai nĩ atũteithie. Matunyanaga nginya mĩgũnda. Monohaga irio ciĩ mĩgũnda.
to nĩ roho wa ũitangi, nĩ roho wa ũnogu. Muonohaga nginya kanitha wa Ngai. Tarora kwanyu mũciĩ nĩ ũnohaga, tondũ daimono ĩno ndĩrĩ handũ ĩtarĩ, ndĩrĩ hekarũ-inĩ ya Ngai, nginya mĩciĩ-inĩ. Na itinogaga, Tamuzu itinogaga. Nĩ daimono ĩrainamĩrĩrwo nĩ andũ anja na makamĩrĩrĩra, no nginya na andũ anja acio matinogaga. Nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao wa ũũru, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao wa ũiru, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao wa ũragani, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao wa ũtunyani. Nĩ mĩici biũ kaguarũ. Na metua matirenda indo cia thĩ, metua ithe nĩ tũiganĩtwo. Ngai nĩ roho ũyũ wĩhithaga mũno makanitha-inĩ, tondũ wakĩigua rũgamĩte nja-inĩ ya hekarũ, ũrĩ thĩinĩ wa hekarũ. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Tamuzu nĩ ngũmũthomithia tore itetigĩrire gũthomithania ũhoro wa Perigamo, tore itetigĩrire gũthomithia ũhoro wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Tore itaiguire thĩna gũthomithia ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, marĩa makuĩtwo moko-inĩ ma mũndũ mũka ũgwĩtwo Jezebeli, ũnyuithagia andũ roho wake. Ningĩ enda tũnyue roho wa Ngai na tũthome kiugo kĩa Ngai, roho wa Ngai atũikũrũkĩre. No ti kũrutaga magongona, magongona marĩa mũrutĩirwo nĩ makũnyuithio roho wa kĩgongona kĩu. Na kĩu gĩtũmaga wone spirit of divination nditũ mũno, tondũ na itambaya iria muohagwo ciohagwo na hitho. Na ndũkareke mũthuri amenye, ndũkareke mũthuri amenye ndakwa itambaya gĩkĩ nĩ gĩa ithaithana rĩa thaa mũgwanja, gĩkĩ nĩ gĩa ithaithana rĩa thaa thita. Ndũkareke mũthuri amenye, ndũkareke amenye, tondũ roho ũcio wendaga gwathana ona ũrĩ roho wa mũtumia mũndũ mũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo cia wĩra wa Ngai itiheanagwo na hitho, no Tamuzu aheanaga na hitho. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Haya, roho wa Tamuzu uheanagwo na hitho. Nĩ ngũkwĩra, tondũ tũrorete kũingĩra era-inĩ nditũ, na nĩ ũtuirwo mũtirĩri bũrũri, nĩ ngũkũruta ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Na nĩ hĩndĩ mũkũũria atĩrĩrĩ, ĩka mũtwe gaka, tondũ moragia mũtu ũyũ nĩ biũ, ũyũ wa gĩthirĩ. Waigua ngĩkwĩra gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio kĩho, na tini nĩ roho mũtheru wa Ngai. Roho ũyũ nĩ ekũrekereria ũrĩa thĩ hana na ũrĩa igũrũ kũhana, no rutani ũcio gũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũtirĩrĩri bũrũri, mũrawi, mũnabii wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na mũtumia waku ne mũrogi, muondoke. Ona amenya nĩ divine na muondoke, kana mũthuri waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No menye roho wa Tamuzu wambagĩrĩria kũingata mũthuri kahora kahora ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũtumia. Ũkona mũthuri nĩ ikĩrio kĩroho kĩa ũmaraya, ũkona nĩ ikĩrio kĩroho kĩũru, nĩgetha kwambĩrĩrio accusation. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaga kũigua wĩ mũthuri ũthiragĩra haha, kwanja wĩ mũtungatĩri. Owe nowe ũkũnyitana na atumia aya mararĩra nake, tondũ nĩ mendete gwathana mũno. Makĩambararia Ngai ĩno ya mũndũ ũyũ, Ngai ĩno ĩgwĩtwo Tamuzu, makerana nĩ ithuĩ tũgwathana tũrĩ atumia, nĩgetha tuona gĩtũmi gĩa kuma mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, tũkũhũra arũme na roho wa ũmaraya.
nĩ igongona rĩkorwo rĩrutĩtwo iritũ mũno, na nĩ rĩrĩ na cũcũ na nĩ rĩrĩ na guka. Wona atumia makĩambara ũguo, si ulini cheat, nimetoka. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, nawe mũthuri ũngĩaga kwĩigua ndũkamũkĩre maroho maya, wĩ mũtumia ũngĩaga kwĩigua ndũkakomodate maroho maya, wĩigue. Ũngĩaga kwĩigua nĩ thĩna mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũrĩa tũrĩ naguo nĩ mũingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũgĩ na ũmenyo wa Ngai ũrĩa nguĩte nĩ mũiganu gũkuohora na kuma cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, nginya na cia bedroom, nginya na cia kitchen, nginya na cia table room, nigetha thuri mwĩtaũkwo na mwĩmenye, atumia mwĩtaũkwo na mwĩmenye arĩa Ngai athurĩte. Daimono ĩno nĩ yendagia love potion. Ũgakĩgio nĩ mũtumia wĩ mũthuri, ũkonaga nĩ waikarĩrwo nĩ waikarĩkĩra. Ona ti cabaci ici Mwathani wa Isiraeli, icio na ti chapo, ici aka nĩ ndũma na ngima na ngwacĩ ciothe itukanĩtio, ndwĩhũgũraga, ndwĩroraga na thutha. Hinya ũyũ nĩ ũhetwo andũ anja aya nigetha mahote kũhotomia kĩongo kĩa mũciĩ, na kĩongo kĩa mũciĩ nĩ mũthuri. Atumia ũkai haha, Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa Kristo arĩwe kĩongo gĩa kanitha, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngũtarĩria na ndigũkorwo na ihenya, na nĩ ngũmuonia maũndũ marĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩona na mũkĩmenya. Ndũkamakene arĩa maranuma na kũu kana arĩa mararia ũhoro wa gĩthirĩ na kũu. Sikiza neno. Na arĩa mokaga gũtuĩria nginya woro-inĩ, tũkĩaria kiugo kĩa Ngai mararia ũhoro wa Kawangware, mararia ũhoro wa bani ya kanitha. Nĩ inyuĩ mwagũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũra concentrate na kiugo kĩa Ngai. No kaũĩ kũrĩa yoimĩte, headroom yaku hau. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ maroho ma gũtũmwo. Thiĩ ũrio na maguoyohe, mone tarĩ gakuo ke magigi karĩ kũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ anja aya, aya marainamĩrĩra Ngai ĩno ya Tamuzu. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndũgetigĩre mũndũ ona ũ, na ndũkanainamĩrĩre mũndũ ona ũ. Tiga rĩu aya akwaria nginya na thamaki a thĩ, ona arĩa meitaga G8, gũtirĩ ũndũ mangĩka mũnene no gũkũraga, na matingĩhota kũraga muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mahihinyaga mwĩrĩ ũyũ, na mwĩrĩ ũkĩrĩ wa gũkũ, matigagwo na kĩmwĩrĩ kĩao. Nĩkĩo maandĩko moiga mũtigetigĩre arĩa moragaga mĩĩrĩ. Kiugo kĩu nĩ tũgũgĩthoma, tondũ tũrore telefoni ĩyo, nigetha mũtikae gwĩtigĩra oragia mĩĩrĩ. Ona gwatuĩka tũrathwo tũthiĩ na tũthuathua, nĩ moe magũrũ mothe. Ũyũ Ngai ekũrima-inĩ arĩo Ngai, tiga ũguo marenda kũmwe. Ũyũ Ngai egũikara arĩo Ngai, tondũ nĩ Ngai. No thamaki wa Ngai witũ ndũngatũkaga, nĩ ũthamaki wĩna hinya na ũhoti, ndũkae gwĩtigĩra. Ngai nĩwe gũtũteithia na nĩwe gũtũthomithia kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Ũhoro wa maũndũ marĩa tũtabatiĩ nĩ gwĩtigĩra, ũhoro wa maũndũ marĩa tũtabatiĩ kũguoyohio nĩmo. Ona mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ njĩrĩtwo wega, ndikanetigĩre imakania cia thĩ. Tamuzu nĩ ekwarahũra ngũĩ. Hallelujah. Nawe ũgũkorwo ũrutĩte magongona ma tirĩrĩ bũrũri,
ugai ameni tondu nitũkũmũingaingĩra nako nĩ mũgwĩtigĩra mũnjĩre nako nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere mũnjĩre. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũruta wĩra ũrĩa Ngai anjathĩte. Kĩrĩa kĩranjohaga githĩ Ngai ndarathengirie, kĩrĩa kĩrahingagĩrĩria githĩ Ngai ndaranjehereirie, githĩ Ngai ũyũ tiwe wohoranaga. Mũtikĩreke ũthamaki wa Ngai ũthamake, mũtikĩreke hinya wa Ngai wonekane, mũtikĩreke ũtũrania wa Ngai wonekane, nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai njaragia ũhoro wake, kwĩ Ngai hunjagia na kwĩ Ngai ũnjiguaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Mũtikae gwĩtigĩra, wĩhokeke na rebu ĩrĩa Ngai witũ atũkinyĩtie ya tirĩrĩri bũrũri. Na ũmenye ũgĩtuo mũtirĩrĩri bũrũri-rĩ, ndũrathiĩ kũrũa na arĩmi a macani, ndũrathiĩ kũrũa na arĩmi a kahũa, ndũrathiĩ kũrũa na arĩmi a ndania na nyanya, nĩ haku. No na igongona rĩrĩa tũkũrutĩra Jehova Ngai nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia mũno. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Ndũratua mũtirĩrĩri bũrũri atĩ ũthiĩ ũgatuage kĩrĩa merĩ na mũrũri. Macani matuagwo merĩ na mũrũri. Atĩ ũrathiĩ atĩ rĩu atĩ kũrũa na ndaimono cia ikabũ cia kũgetha matunda na macani na kahũa. Mũtirĩrĩri bũrũri ona wĩ rũkũngũ-inĩ ũnjigue na ũthikĩrĩrie, wĩharĩrie na wĩhande wega ta mũndũrũme. Tũrutĩre Ngai wĩra na ndũkegũmĩre. Marĩgeragia gũtũma na ũragwo ũkakererio njĩra ĩngĩ nĩ Ngai. Ũguo nĩguo atirĩrĩri bũrũri magitagĩrwo nĩ Ngai, matiĩgũmagĩra. Ũguo nĩguo anabii Alawii marũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũrĩa ũranjigua nĩ oige amen. No ige twĩ hamwe mũno na nĩ twatua matua ma gwĩtĩkĩra gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. No nĩ wamenya atĩrĩrĩ, na hau ũnyite mũno, tũtikũrĩra Ngai ĩno ya Tazumu, Tamuzu, na gũtirĩ na ihinda rĩa guoya. Na tũtigwĩtukania na atumia ici. Atumia tũtigwĩtukania nao. Aya mararĩra Tamuzu, inyuĩ mũrĩ atumia a Jesu Kristo, inyuĩ mũrĩ atumia a Mwathani. Na twĩharĩrĩrie kũmenya na gũtaũkwo ũhoro wa Tamuzu. Nĩnyenda kwamba gũthoma kiugo ngarora ngaigua ciũria iria andũ maroria, ũrĩa andũ marenda, ngona kana he mũndũ wĩna idea. Na ingĩona hena mũndũ, andũ erĩ atatũ mena idea, ũhoro ũcio nditindagĩrĩra mũno. No ingĩona kaũndũ kau nĩ karitũha kana nĩ kahũthio, hinya wa Ngai akahotithia, ngamũthomithia kahora, nĩgetha mwathi mũhingũkĩte maitho. Na wagũthwo ndũkegũthĩre, ithuĩ tũtirĩ kwĩyũrĩria. Warumwo ndũkerumĩre, worotwo ndũkorotane. Kwanja worotwo ũkena ũkamenya yes, niko Job. Nĩnjagĩte kuorotwo Ngai njũragia Mwathani kaĩ ũrabutire wĩra baba. Nĩũrĩa ndaigua hauha, haleluya, ndĩ wĩra wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Kaĩ mwendaga irio irĩkũ? Githĩ tũtiĩrĩtwo kũrumwo, kũmenwo, gũcambio nĩ irio cia mũgendi? Kawe wendaga diet ĩrĩkũ? Si unavumilia tu kwa diet yetu tafadhali. Tafadhali mũtirĩrĩri bũrũri. Tafadhali muamuzi. Tafadhali.
We jaji mkuu. Bwana asifiwe sana. Jaji mkuu. Mutiriri bururi. Ngai arogoteithia. Na wakorwo wina diet yaku urakienda kuria kandori, riu ni ugukimenya. Riu gende tutie twara ni tuli na diet itu full package. Na ihurireire wega alafu ni nduge wega. Hallelujah. Nitumaga nyongerere kilo tondu mahindi yo ndiaga wetagwo Ngai muri arathime atiriri bururi tukiona na muthenya wa Friday tusamarize ihoya riri nitugweterera thiku ciganona tuigue uria iguru riroiga tuigue uria Ngai witu arenda tutigutengera na ni ukora ni woya matharaita wa mehumba wega utekumenya urikoraga ni warua bara ya mbere ya keri ni wahotana ugacoka aya ina titheru ni ndahetwo taito ini Ngai ni egukugitira ni Ngai ni egutugitira ini mwe Ngai ni egutuhotanira ari na rithe witu Ngai egukuhotanira muno tondu ni Ngai nawe wihokeke na ndugatuhotithie bara magongona-ini ndukehotithie niwe kwihotithia ukuhotwo wi wiki ni hida. Hallelujah. Ria andu 300 a Gideoni no ti hida ria andu 32 lirio na ti hida ria andu 22 lirio na ti hida ria andu 9,700 ni hida ria andu 100 macio tu. Ona ke Gideoni amarora uguo koiga iriu toyu meguthie guikia eguthie guikia bangate uyu eguthie guikia itimwate uyu riu ekurua bara iriku mugambo koima matuini Gideoni andu aria arathie kuhurania no nie Ngai wao naya ndathura hinju no nie Ngai wao ugai amen mutigetigire na mutigeciria Ngai ndaratuigua. Ngai uyu ni atwendete na ni aratuthikiriria. Bwana asifiwe sana. Mutikirathimwo muno ndungata na ngombo cia wira wa Ngai atiriri bururi na tuthii na mbere na kuhoera muthenya wa Friday na atiriri bururi tiaingi. Hallelujah. Uguo mwiharirie Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru utatu mutheru muturaga mwendanite ni hinda ikinyu nyanirire ngoga ya Ngai wakwa ngocithie Ngai uria nyendete andu aria uguthurira ni aku nario kunyamurira ni aku atiriri bururi me moko-ini maku ona mathanwa ma wira wa Jehova mario moko-ini maku atiriri bururi matietigagira ahaici a mbarathi matimakagio nyaikariri a mbarathi mamakagio ni wira uria mahetwo ni Ngai wi Ngai iguru ria maundu mothe. Ndagutia muno muriithi uri hinya ndagutia muno muriithi uri uhoti wigocithie na wionanie na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetekia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amurathime na mwike wega. Ngai ndaria kirathimo iguru ria andu aya indo iria mangiruta cia gugutiithia ni thigino yao ni minoga yao ni wira wa moko mao mahotithie no maruirire naguo muthenya wa mweri 1 Friday twi mahoya-ini ma bururi ndahoya ugitiri waku ndahoya kumenyererwo niwe na ndahoya kuhithwo niwe na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen
amen. Tutikionana rũcinĩ na no tũkuonana mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai witũ nowe gũtũrathima. Ngai agũtongorie na akũgitĩre na akũmenyerere. Bye bye, God bless you. Rũcinĩ rĩ tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli cigana? Danieli 2. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩgetha ũhoro ũyũ ũhũthe na ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre andũ othe, no nginya tũhunjanĩrie ũhoro mwega wa Ngai. Rũcinĩ tũgũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10, mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũnyitanagĩra nawe. Tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Reke tũnyitanĩre nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1, nĩgetha tũgĩe na ũgĩ, tũgĩe na ũkuũku, na tũgĩe na ũtaũku, na tũgĩe na iheo cia ũruti wa wĩra wa Ngai ta iria ciaheirwo mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Bye bye, God bless you.